Maya ni mamwe mamari tukuharireirie inoro thaa ithatu. Andũ ana kũhonokio Shakahola thutha wa borithi kũmona mbica-inĩ cia kũmbũka. Wakiri wa mutungatĩri Odero gwĩtĩkĩra andũ 15 nĩo makwĩrĩire kanitha-inĩ wake mwaka ũyũ. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. President kwĩhĩta kũhũthĩra hinya wa thirikari kũgitĩra Kenya mĩrũrũngano ya mbĩrĩria. Borithi kũhithũkia ng'ondu kenda Juja iria ciaiyirwo mũgũnda-inĩ wa Northlands. Eji a Mũthanga kwambĩrĩria gũtharĩkĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Nigatho cia mwanya muno wakiria nigwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV cia ndetoga thaa ithatu mathaa ma kumenyithia maria tukuharĩrĩirie. Twakuria na gĩtĩo twihokere mathaa maku tukurira gwatinda gũkũ bũrũri-inĩ mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njau. Igetwo Ken wa Crime. Andũ ana nĩ mahonoketio na mwĩrĩ ũmwe makĩrio kuoneka birigiceni-inĩ ĩrĩa twarithĩtio kũrĩa mwena wa Shakahola county-inĩ ya Kilifi rĩrĩ mĩhang'o ya kũhungura gĩthaka gĩkĩ ĩtwarĩtwo ikinya mbere, maabitha a ũgitĩri makĩhũthĩra kamera cia kũmbũka. Na ona kũrĩ ũguo Speaker wa Senate Amason Kingi ũrĩa ũtongoretie kamĩtĩ ya mwanya ya Senate gwĩkinyia gũkũ Shakahola endekithĩtie gũtũmwo ndege gũthiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ. Rere thirikari yambatirie ikiro cia birigiceni gĩthaka-inĩ gĩa Shakahola na kuongerera timu ya maabitha arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno. Komishona wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ Roda Onyancha augĩte andũ ana makĩria nĩ mahonoketio. We have some drones that we've been using since morning, and because of that assistance and also the number that are doing the rescue has increased, we have gotten more officers. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues. Onyancha augĩte othe ana nĩ andũ agima, erĩ ao marĩ atumia na erĩ marĩ arũme, na hamwe nao mwĩrĩ ũngĩ ũmwe nĩ wonekanĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. One body of a male adult. So that is why we are as at this time. Speaker Amason Kingi nĩ atongoretie kamĩtĩ ya bunge ya Senate gwĩkinyia gũkũ Shakahola na kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Athiĩte na mbere kuga atĩ mĩhang'o ya gwetha andũ kũhĩtũkĩra njĩra cia rĩera-inĩ no ikorwo ĩrĩ na hinya makĩria kũngĩtũmwo nginya ndege igũrũ rĩa kamera ici cia kũmbũkio. So it was the feeling of the senators that we need to get choppers to come and comb aerial combing of this area, so that if you locate any life, then the chopper can easily land and rescue that person. You can imagine today you're here and operating a drone that goes several kilometers away. You'll be able to see the person, but rescuing that person may take hours, days, or weeks. But see, if you're doing that with a chopper and you locate life, it will be easy for you to let the chopper land, get that person to the hospital. Mĩhang'o ya andũ kwandĩkithia andũ ao arĩa morĩte no ĩrathiĩ na mbere. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga rekondi ya arĩa marethanwo nao nginyagia rĩu ĩkinyĩtie andũ 417. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wakiri Danstan Omari na mũrunawe Cliff Ombeta nĩo makarũgamĩrĩra mũhunjia Ezekiel Odero cira-inĩ ũrĩa thitangĩirwo mahĩtia ma gũcũngĩrĩria ikuũ cia etĩkia kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center. Wakiri aya maugĩte etĩkia arĩa makwĩrĩire kanitha-inĩ ũcio mwaka-inĩ ũyũ nĩ 15 na gũtirĩ wakuire nĩ kwaga gĩa kũrĩa, ĩndĩ nĩ mendaga maringĩrwo kĩama gĩa korona. Njenga wa Wambui nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa igoti gwathana mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Port mwena wa Mombasa o nginyagia tarĩki 2 mweri ũkĩte,
agithitangirwo kuhunjia kirira kiogomu na gucungiriria ikuo cia etikia a kanitha uyu. Wakiri Dunstan Nomari na Cliff Ombeta maugite nio makarugamirira muhunjia uyu cira-ini uria uri mbere yake, makiuga mahitia maria athitangirwo namo gutiri undu wa ma na hunjagia kiugo kia ma. All the accusations of money laundering, terrorism, radicalization, robbery, and things like money laundering and all those things, cruelty, crimes against humanity, genocide. How does this administration expect to prove this case when they have done no investigation? They have done nothing. These are just mere allegations. Pastor Ezekiel is on YouTube. It's live. There is no message for radicalization. It's a live transmission, and therefore that alleged offense is non-existent. Si Mungu akufanya utengeneze historia. Maugete gutiri mundu ono mwe wanakuire kanitha-ini wa Ezekiel ni kwaga gia kuria. Andu 15 nio makwite mwaka uyu na mathiete kuhoerwo no magitorio matari marahoerwo mahone. Mawakiri maya makiongerera ati ni riboti ciandikithitio ceceni-ini ya borithi na mena wira ucio wothe. The policy is that those who have died, the family members take them to take that report to the nearest police station. OBs will give the number of all the 15 OBs that the police have. No death has occurred that the police have not been involved. Ni makomithetie aria maragwetania muhunjia Ezekiel Odero na ciiko cia muhunjia Nthenge Mackenzie mugonda-ini wake wa eka 800 Shakahola County ya Kilifi, makiuga ndahutanitie na njira yothe na dini njogomu ya etikia kwihinga o nginyagia magakua. Pastor Mackenzie on the other side are doing business together. Maybe they run business together. Maybe they are running grounds that are next to each other. We will go to the ground. You'll be able to see that all these allegations about burials, about graveyards in compounds, about places where people can be hidden and where people can be enclosed and where people can be abducted and kept do not exist. They have only met once during the transaction of the sale of the TV station. Let me deal with the question of the TV station. An attempt was made to buy the TV station. Pastor Ezekiel deposited 500,000 shillings as a deposit. The agreed transactional fee was 3 million shillings. That deal never worked. Gerifotera Inoro TV jetago jenga waboi. President William Ruto augete ati thirikari ikahuthira hinya wayo wothe kugitira indo na mioyo ya Kenya mirurungano-ini iria mwena wa mung'ethaniro ubangite gucokereria kuma muthenya wa kere kiumia giukite. Akiruguria tafarira cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kakamega na Uasin Gishu, President augete ati mwena wa mung'ethaniro ndukoretwo na wina fata wa miario ya uiguithanio na nikio uraikara ukirehaga iremithia itari na kiene. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Thutha wa thiku 27 cia ruthiomi rwa kuhana na ciugo cia rata, itemi-ini ria kunina wagagu oteti gatagati ga President William Ruto na mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, riu President ni arutite ndwara ciake akiita kung'ethanira na mubango o wothe wa mururungano uria ukarikiriria na guthukangia indo cia Akenya kana guthararia mihang'o handu o hothe bururi-ini. Nikamwambia my brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. Ati wanataka kurudi maandamano. Ati waende wavunje mali ya wananchi. Ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. President anyitiriire ati miario o yothe ya uiguano igutabanĩrio thĩinĩ wa bunge na angĩkorwo ngwatanĩro ya Azimio ndĩiganĩire na mũtaratara ũcio ĩriganĩrwo nĩ miario na mĩrũrũngano.
I have told them enough is enough. Tumewapatia opportunity ya kwenda kuzungumza kule bunge. Sasa hawataki mambo ya amani kule bunge. Wanataka fujo, wanataka kulete vita. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare. Ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. Wacheni hiyo mchezo. Unajua vile wewe ulikuwa na nyamaza, tulikuwa tumeanza kuwa na tashwishi kidogo, ama mumesalamiana na hii mtu. Lakini vile umeongea leo tumejua inchi iko imara na tumejua sasa Tuesday kweli hakuna maandamano. Sisi ni watu wa kazi na your excellency, don't be distracted, wewe fanya kazi yako. Wagonge hiyo sufuria lakini wasitoboe ndio tukivuna wapate kukula. Anda vigelegele kina mama vigelegele. Akiruguria tafarira cio thii wa na mbere kaunti-ini cia Kakamega na Uasin Gishu, President augite ati maundu mothe maronania ati mung'ethaniro ukoretwo utari na ngoro theru ugitia mĩario ya uiguano na nikio uraikara ugithamathamagia mawatho na mikana ya mĩario ĩno. Sahi wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni vizingizio. Vile tulivyo hapa ndio maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe wa Kenya na familia zetu. Na rĩrĩ ndereti ya kwenderia andũ kĩũmbe kambuni cia thirikari ĩrarĩ igũrũ, President augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ ũndũ wa mbũkĩrĩra ĩrĩa ũtũngĩtio na ũritũ wa kũũkinyanĩria, na rĩu anyitĩrĩire atĩ wĩra wa kwarahũra kambuni iria cikoretwo ikĩrĩa mbeca cia mũingĩ hatarĩ baita cirandĩkithia ũtigĩirwo thirikari. Ile mambo ya privatization tumeifutilia mbali. Hatutaki kugombana na wananchi hapa kuhusu ancestral land, sijui shamba ilikuwa ya nani. Privatization ya sugar industries ilikuwa inasumbua hawa watu. Leo hata tukirudi Bungoma, tunarudi tukiwa na kichwa juu na kushukuru kwamba mambo ya privatization umetangaza mwenyewe ili Nzoia na Mumias na zingine zote zimilikiwe na wananchi wenyewe na waweze kupata pesa kwa mfuko na tulime miwa na sukari ya kutosha. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambao inafaa. Mwena wa mũng'ethanĩro ũraugaga atĩ ũyũ ũrarĩ mũbango wa atongoria mwe thirikari kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ na thogora ũrĩ thĩ ingĩ cikĩendagĩrio arata thirikari. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ahũndũka kuma thabarĩ ya kiumia kĩgima mwena wa Dubai, araugire atĩ mĩrũrũngano ĩgacokereria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte thutha wa mĩario ya ũiguano gũtharara nĩ kwaga kũiguanĩra igũrũ rĩa ũmemba wa ambunge erĩ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ athĩte makomishina macibo hamwe na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa borithi matũũra-inĩ maneane marĩtwa ma endia a njohi na ndawa cia ndũgũgio kũrĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na njohi iria irananga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Gachagua ũrĩa warĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Ephantus Kĩmotho rĩa gũcokia ngatho mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado ahete macibũ ciumia 2 kũruta marĩtwa macio. Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru wa ministry ya marĩa maturigicĩirie rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ Ephantus Kĩmotho. Igongona rĩrĩ rĩarĩ tabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado rĩrehete hamwe atongoria ngathĩ ngũrani thirikari-inĩ. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua marĩ na mũtumia wake. Very soon nafikiri we will going to change, forestry sector is going to change the economy of this country. We are going to be a big player in this country in terms of kuenable watu kupata pesa mfukoni through commercial forestry. Tutakuwa tunategemea sana wakulima wetu, our farmers, ili tuweze kupanda miti ambayo itatupatia chakula na ambayo itatusaidia katika mambo ya climate change. Orege munini wa President akigwĩka kwĩnyĩrĩria maobitha ũgitĩri harĩ kwĩtana na njohi na ndawa cia ndũgũgio iria ituĩkĩte maithori kũrĩ bũrũri nĩ ũrĩa irananga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. These are the instructions from government, and it's good I tell you.
drugs and chiefs will not exist in the same location. One has to give way. Either we have drugs or we have the chief. And because drugs cannot make a decision, the decision is with the chief. It is the chief who will decide whether he wants to stay in the location or he wants drugs to stay. They give you the list of all the people wanauza ile pombe inaharibu watoto wetu. Once machiefs wamekupatia, wakae kando. Wewe na kamati yako mufanye kazi. Makomishona, mashifu, anini ao na maofitha a gikiro kia OCS makirutirwo mukana mururu wa kuruturura aria marashendia kana morwo ni mawira mao. Hawa watu yote wanauza madawa, chifu anajua. Hawa watu yote wanauza madawa, OCS anajua. Hawa watu yote wanauza pombe haramu, chief na OCS wanajua. So, Bwana County Commissioner, you convene your security committee on Monday. We are willing to sack 50% of the chiefs, they go home. We are willing. We have said there is no OCS we are going to transfer. We are not going to transfer a problem from one police station to another. If an OCS cannot deal with the drugs and illicit brews, ataenda nyumbani. Gachagua ore umagaretio ni kieri kia bunge ni makomithitie mirurungano ya Azimio iria irareirio wa keri ga kiumia giukite. Hatuna mkate nusu, tutaendelea kuunga serikali yetu mpaka mwisho. Wakuje tungangane na wao, na tarehe 2 tunawagojea hapa town ya Nairobi. Sisi kama watu wa biashara za Nairobi hazitaharibika tena. Na mimi nauliza, mnataka maandamano ama tuwafanyie kazi? Mnataka maandamano ama tuwafanyie kazi? Hatuwezi kubali ati mtu wa Azimio akikuja hapa mwenye anatufanyia maandamano, alafu gavana wenu wako hapa. Leo lazima tumwekelee mikono ndio aokoke. Mimi ndio gavana ambaye nimechaguliwa na Jubilee, Your Excellency, peke yangu katika hii nchi ya Kenya. Na mimi nitafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi pia niko tayari hata kuvaa kofia ya nini? Ya yellow. Kwa sababu mimi roho yangu ilikuwa pande gani? Pande hiyo. Hau kabere atongoria aya nimekwandite miti kanitha-ini wa PCA wa nchi urio munye macoka mahingura tabarira ya mai ceceni-ini ya borithi ya Ngong'u. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. General Francis Ogolla ni ehetithĩtio rũcinĩ rũrũ ta mũnene wa mbirarũ akĩoya ithenya rĩa General Robert Kibochi thutha wake gũkinyia mĩaka ya ritaya. General Ogolla ehetithĩtio thingira-inĩ wa iregi mbere ya President William Ruto ũrĩa nĩwe kamanda mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Lieutenant General John Mwangi onake nĩ ehetithĩtio ta mũnini wa Ogolla. President William Ruto ni atũgĩrĩtie wĩra ũrĩa General Robert Kibochi ararutire ta gwĩka mogarũrũku ma gũkũria mbirarũ akĩhinyĩrĩria Ogolla arũmĩrĩre makinya maya. Congratulations on your and dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the... Congratulations, my very best wishes. It is my expectation and that of the government of Kenya that we shall continue to see a professional, a military that serves the people of Kenya. And as I have told you before, we do not expect to see ethnicity, bias, or any other consideration aside from professionalism. It is my expectation that the high standard that has been set by your predecessors, you will strive to attain even higher standards as you take over the leadership of the military. We will expect from you to serve the country as the foremost defense
of the country against external threats, you will also be expected to work with the rest of the security agencies to support the security of the country in every other aspect. I will also be calling upon you to support other civilian agencies in the discharge of their responsibilities, deploying the discipline, the professionalism, the integrity of the military to support the rest of the civilian authority in ensuring that we take Kenya to the next level. Na tobe tomukanini. Tobe abotoria kioria gitu. Muthenya umuthe muthenya umuthe ntoragia kioria na kioria gikio gucokia kwitukana na baita SMS 22488 na nenda cio kinyaniria. Hari na meri yathiaga na meri iyo yakuite andu aingi muno yakuite couples ni yakuite o muthuri na mutumia o mundu ni hana muthuri na mutumia muthuri na mutumia na riria meri iyo yathire yakinya mai ni gatagati meri iyo yothe ni yasinkire kana meri iyo igokorwo ni ngira mai ni na yathie na kuu na yathie na yaga na gutiri mundu onomwe wahonokirio na not a single person wakuire meri iyo gutiri mundu wahonokirio thini wa meri iyo yothe na not even a single person wahonokirio wathire atia tucokire kwitukana na baito SMS 22488 kana Facebook ya Jabi na Facebook ya Ken Wakora. Hatiri mundu akuire how ugo niguo kwari ni tugukorwo tugicokereria tobe tukomuka hanini na tugicokereria mwisho athi wota witikira gutabiria aikari agatundu mai makarimino. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Guga kana fall armyworm ni gumiria urimi wa bebe guku bururi-ini. Guga ingiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwariria wona kegunyu na ria keri ni thutha wa thikũ 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaini. Belt CS480 nironeka graffiti ni gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wena charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720 160 640.
Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ogathomithio ogutwika jorua wa guoshia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we nageria gutwika muthondeki wa thitima ogatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers the sinks, intake, noirathi nabere, horathimo 0707-490-390. Kana wekiye Kiambu, Petans Plaza. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.sidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Sidika. Nyanya yori ni ukumiruta mbegu saradi tudikagie mai hindi ya saradi yagia mai niguo igagataka na ihenya. Take my whole life through. Una nyumba ino wikaire ndagoreirwo ni nyina mutumia atiki. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria na Jabi nä arathaitha må no ndä må he anja no ndenda tå cokanä anja namba itå ya SMS nä 22488. Facebook nä Jabi Wajao, Facebook nä Ken wa Kuraya. Tugithi na mbere na mohoro nĩ atĩ mathĩna ma wagi wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa icigo cia Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu merekeire gũthira kuona nĩ mekũheo maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karimeno ya kerĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water Michael Thoita nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩ kũrĩkĩtie gwakwo njĩra ithathatũ cia kũruta maĩ ndemu-inĩ kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩno. Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Karimeno 2 ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ya Athi Water enyitanĩra na igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie kambuni ingĩ kĩũmbe o hamwe na mũingĩ. Tumeweza kuleta miti 3,000 na ni siku yetu ya kwanza, lakini tumefanya mapatano na Athi Water tuweze kukaa hapa na jamii tuweze kuendelea kupanda miti, na mwaka huu tuna target ya kupanda miti 1,100. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water Engineer Thoita akiuga mũingĩ wa matũra ma Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo nĩ mekũgunĩka na maĩ kuma ndemu-inĩ ĩno. Already twina offtake twakĩte kuma ndemu-inĩ ĩno ya kũhe andũ maĩ gũkũ. O wega nĩ mũĩ harĩa hena water treatment andũ area nĩ maranyua maĩ marĩa mathambie kuma hau. Wakinya Kamwagi twina offtake ĩngĩ. Uthio guo nginya kwa maiko twena
offtake ithathatu iria irahe andu gatundu cieri ona mwena uria wa Githunguri mai. Uhoro-ini wa ngucanio cia marihi kuri andu amwe aria migunda yao yahutirio ni demu ino, Thoita arauga magite kwamukira mbeca ciao ni ngarari cia family na ciatuithanio no kurihwo makarihwo. We have the magistrate from Gatundu with us here who will be dealing with most of the disputes, including the succession disputes. And as a judiciary, we are going to prioritize those cases so that we actually deliver justice in good time for the people who are claiming their parcels of land here. Aikaria guku Karimeno haswa matiri na thina horo wa compensation tondu twakiguithanirie marihi mothe. Kindu kiria urona ni ati andu aria matari marehera ha ni matiri maranyita mbeca ciao ni undu wa maundu macio waigua succession issues. The moment marikia mbeca cina National Land Commission no kuheo mbeca cia andu magathi. No nanetie mwihoko munene na gukinyanira kwa waki wa demu ya Darugutu akiuga ni marageria uria mangihota kuiguithia aikari uguni wa demu ino niguo metikire kuneana migunda yao. Mihango ino ya kuhanda miti demu-ini ino ya Karimeno tu no iguthie na mbere, itanya inene ari kuhingia miti 200,000. Gerifotera Inoro TV ritondekwa ni Wangui wa Mwangi. Borithi mwena wa Juja ni mahithukitie ng'ondu kenda muthemba wa dopa mwena wa Juja iria metikitie ciirwo mugunda-ini wa family ya President Jomo Kenyatta. Ng'ondu ici imenyekete kumana na ruri ruria ciikiritwo matu na ciandikitwo nginya mwaka uria ciaciarirwo. Waithira wa Duati ni wewe na riboti na makiria. Tariki 27 mweri muhituku niguo mugunda wa family ya President Jomo Kenyatta wa Northlands wahithukirwo na ng'ondu 1,500 cia muthemba wa dopa ikĩiywo. Kuma hĩndĩ ĩyo ekwirwo aici ũyũ makoretwo magicokia kiria mundu wetharire nakio mahinda kwa mahinda. No mwena wa Juja borithi ni mahithukitie ng'ondu kenda muciĩ-inĩ ũmwe na ũmwe nene arĩkĩtie gwĩthara. Ndeto ĩrĩa ĩrekĩrwo mũkonde ni kamanda wa borithi wa kaunti ya Kiambu Perminas Kioi. Mũrũgamĩrĩri wa mugunda wa Northlands ni ekinyĩtie na kuhura riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mugutha na thutha ũcio gũthiĩ na ng'ondu iria iramenyeka kumana na rũri rũrĩa ciĩkĩrĩtwo matũ ikionania miaka yacio ya gũciarwo. Nasikia mwenye nyumba ni kama alitoroka, lakini mwenye nyumba aswa tunambua ako ng'ambo. Kwa hivyo tutaendelea na uchunguzi mpaka tuwakamate. Ona hii vichwa hii. Babu bure ni ya huko. Sasa unajua ilikuja ikadambo. Ikawekwa na watu wakafanya nini? Wakaenda. Kamanda wa borithi augite giko giki gigutacokirio makinya o ta macira maria mangi ma uici wa mahiu. So hiyo yote ni mambo ya wizi na itakuwa treated kama any other case, iwe investigated pamoja na hii kesi nyingine. Alafu whoever will be found capable apelekwa kotini. Gerifotera Inoro TV reto rĩakwa ni Waithira wa Duati. Ene migunda itura-inĩ rĩa Ereri mwena wa mahiũ agĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ matetete makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩenjia mũthanga marawenja mĩgũnda-inĩ yao matamahete rũtha. Ene mĩgũnda ĩno marauga ĩratigwo ĩrĩ mĩanangĩku ũndũ atĩ ndĩngĩcoka kũrĩmwo rĩngĩ, na rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria na kũmehereria enji aya a mũthanga kuma mĩgũnda-inĩ yao. Ururu wa migunda ino ya makumi ma eka niguo uraguciriria maitho kuma haraya no wakuhiriria maguru-ini mayo ni mihango ya wenji wa muthanga iria iratwarithio na mbere, mihango iria ikoretwo igikira ene migunda ino kironda ngoro tondu marauga aria marenja muthanga uyu matire na rutha rwao. Guku maguru-ini mugunda uyu ni uritwo almost 2 acres na wario uritwo ni andu muthanga magitaha muthanga makataha mugunda ugacoka ukambia kugia na ngari na erosions na marite migunda ino yothe thiu ta migunda 23 ni miri na haha ndugamite ni mugunda wakwa na handu haha kiambiriria kuma 2019 niguo mugunda wanjiriirie guthukio from 2019 na wanjiriirie kaundu kanini ati gwatuka na gwatukaga ni undu wa volcano iria yumaga kuria Mount Longonot ukianjia kugia na muthanga andu ni manjia kuingira andu acio ti ati ni andu ngimenya ni ng'ania na ng'ania tondu tumakoraga thutha wa ndagika nini magathii
mũgũnda ũcio nĩ ene mĩgũnda ĩno ĩrĩa mĩingĩ ĩtabanagĩrio mĩhang'o ya ũrĩmi marauga nĩ magiginyanĩte kwa ihinda iraya na arĩa maraitĩra mata thahabu ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ yao o nginyagia gũtwara mateta kũrĩ rũhonge rwa borithi no ĩndĩ matirĩ mateithĩka. Nyende county government ya Naikuru ĩtũteithĩrĩrie na ũhoro wa kũgirĩrĩria andũ aya maratũthũkĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũthũkĩirio mũgũnda ũgathiĩ ta 2 acres na itirĩ itina gũteithia na itirĩ mũndũ ciateithia no marateithĩka magerie tu matuteithĩrĩrie nĩ tondũ andũ aya nĩ matinagio kĩrĩa igoti bara. Ngari citingiumĩra harĩa mũthigiti nĩ harĩ cess point, Rongonoti nĩ harĩ cess point, koguo hatirĩ handũ marorera ona gũkũ barabara-inĩ nĩ marĩhagio. Tweta hatua nĩ tũripotete kwĩ police station ya Mai Mahiũ na tũgoka nginya na sergeant gũkũ mũgũnda-inĩ na rĩrĩa tũkĩte matiarĩ kuo, koguo rĩrĩa mona thigari nĩ kwehera mehera. Mũgũnda ĩno ĩronania thutha wa kĩmera gĩkĩ tũkũrĩma kĩmera gĩkĩ gũtirĩ mĩgũnda ĩgũkorwo ĩkĩrĩma tondũ yambĩrĩirie kũgĩa na ngaris nĩ ũndũ wa gũkwĩenjetwo, koguo wona topsoil ciothe ciathiĩ gũgũtigwo mũthanga mũtheri, so mũndũ arĩhũndaga taitũ ĩtarĩ kĩndũ ĩronania tiga ngari. Koguo no njũrie thirikari na mũno county government ĩrĩa ĩrĩa ĩno ya Madam Kehika yũke immediately ĩingĩre gũkũ. Kĩama kĩa enjia mũthanga mwena wa Mai Mahiũ kiugĩte gĩtirĩ kĩamũkĩra mateta o mothe megiĩ wenji ũyũ ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wakĩo augĩte kũrĩa menjaga mũthanga ene mĩgũnda makoragwo marĩkanĩire na enji na makendanĩria no akeranĩra kũmũrĩka riboti ĩno. Nĩ tũkwenda kũmenya mĩgũnda no twende kũmenya rĩngĩ nĩ ha na twamenya nĩ ha nĩ tũgũkania andũ aitũ tondũ ithuĩ twauga tũrutaga wĩra na wĩigĩrĩrĩki. Ihoya rĩao nĩ enji aya mathengio kuma mĩgũnda-inĩ ĩno makiuga kũrĩa kwenjetwo mũthanga gũtingĩrĩmĩka rĩngĩ. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Minista wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite ati aici a mahiũ aria marehithite ngurunga-inĩ cia rũgongo rwa Rift Valley nĩ marĩkĩtie kũhamũrithio frigisheni-inĩ ya kũmarutũrũra ĩrĩa twarithĩtio na mbere nĩ borithi manyitanĩire na mbirarũ. Agĩthũrima mĩhang'o ya gũthũrima makinya marĩa matacoketio gũcokia thayũ mwena wa Rift Valley. Kindiki augĩte atĩ ũnyitanĩri wa honge ici cierĩ cia ũgitĩri ũkoretwo na ũhotani wa mwanya mũgarũ na mĩario ya andũ na honge itiganĩte. Ona kũrĩ ũguo arĩa mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ frigisheni ĩno maugĩte atĩ no gũtangĩka maratangĩkĩra ceceni-inĩ cia ethari ngũĩ thutha wa gũthingithĩrio mĩtũrĩre yao. We have agreed the military will support us with the equipment that either the national government, Ministry of Interior, the police and county government do not have, so that we can open up this area. Na kwa sababu askari hawa wamekuja hapa, wale wezi wote, wakora, magaidi, your days are numbered. I better tell you the truth. Na mimi sijakuja hapa ati kusema tu story. Najua mawaziri wengi wamekuja hapa, maofisa wengi wamekuja hapa, lakini nataka wale ambao bado wanashika bunduki ya kuua raia na wanazunguka wakionyeshana madharau ati wao wako na nguvu kuliko serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba siku 40 zimekwisha. Your 40 days are over. Nigathona tũbĩtũhũmũke. Tũtanahũmũka wambia ũcokere karũgano nĩgetha rĩu kĩũria nĩgetha andũ manyite kĩũria wega tondũ rĩu twacokereria tũkũrĩkia gũthoma mohoro rĩu twanjie gũthoma nja. Chemsha bongo ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ harĩ na meri ĩyo yakuĩte andũ aingĩ na nĩgetha ngũteithie gwĩciria mũno rĩ meri ĩno yakuĩte andũ magana maigana nĩ iria ikoragwo ciĩtagwo cruise ship iria nene piũ TCD ya UK na US good nĩguo yathiĩte gũkũ gwitũ Dallas ndaragwo rĩu rĩrĩa yathire maĩ-inĩ yakinya o gatagatĩ ĩkĩanjia kũhora kũrikĩra ĩkĩrikĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe harĩ acio 500 wahonokirio na just imagine not a single person wakuire. Wathire atia twarĩkĩre kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488 kana Facebook ya Jabi kana Facebook yakwa. Aikoni arigithio nĩ kĩũria kĩu tani tũcemanie tũkĩrĩkia mohoro.
na tugicokereria Adrin Wangui na Kevin Magak kuhotana kihitaitano-ini kia Nyeri na Nyoko Nyandarua. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Mungu amenipatia nafasi ya kutoka nje tena kuenda kuombea watu, na wakati Mungu amenielekeza katika kaunti ya Nyeri town, katika shule ambayo inaitwa Nyeri Primary School pale juu King'ong'o. Nataka wote usikie, tuanze kujiandaa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 mwezi ambao unaokuja, mwezi wa 5. Tunakutana wote kule Nyeri County, Nyeri town. Niwekee familia mikono, niombee watu wenu. Jitayarisheni na jamii zenu, tukutane kule Nyeri County. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV na twaranĩte wega na njigithĩtie makiria ma mĩaka 5 kuma ndambi kuigithia na maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagira o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri, ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Aramiria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagishine roshio haria Ridgeways Kiambu Road kungethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na Drought nĩ cia 50 by 100, na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ucio gĩkuĩte. Halo, tatũretera kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kuĩte. Arĩa moi ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Utarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Aina gimeno na ikalile muno we. Wena gakane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra buroti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50.
uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni ngiri 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira broti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Toshera roiro kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Origi tugacokereria. Tugithi na mbere ati gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata neranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mathomo ma nathari. Aritie maya hĩndĩ ya kũhingũra kĩrathi kĩa nathari ya Kanyũrũrũkũ award ni ya Makuyu Toria Victor Kennedy aratarĩria. Itora-inĩ rĩa Kanyũrũrũkũ wa ndini ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo nathari ĩno ĩhingũrĩtwo. Aikari maugĩte ciana ciao irathiaga thabarĩ ndaya kũmatha gĩthomo ũndũ ũrĩa ũracigaga mogwati-inĩ matiganĩte. Harĩ na ciana haha na ciaumire nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa warĩ haha wa kĩrathi kĩa twarĩ nakĩo kĩa ndoro, na ciana icio ciathire kunda mĩiria iria ingĩ gĩthiĩ mũhohoyo, na no twende tũhingũre na ciana ciambie gũthomera handũ harĩkũ haha. Akĩhingũra nathari ĩno, gavana Irungu Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia. Ũrĩa tũikarire thĩ na MCA ngĩmera ndamũthaitha nĩ twambe tũnengere kipaumbele kĩndũ gĩtagwo ECD, tondũ wake tũu nĩ twana tũnini na nĩ twana twa Ngai. Tũkũng'ang'ana ECD cia Murang'a ciothe ituĩke kĩrorerwa ciagĩre makĩria ma academy. Nimukuona ino flow ino ĩtagwo terazo ino nĩ njega nginya gũkĩra taimu tondũ ndĩambũkaga na nĩ thaka. Ino ndĩkambũka mĩaka 50 ĩgũka, ino ndĩkambũka. Kerĩ ndĩkoragwo na heho, nĩmona kĩrĩte siringi. Ũguo nĩguo tũrendaga ciana citũ cikare kũndũ gũthaka. Roho nathari ĩno nĩ yamũkĩrĩte itangi rĩa maĩ kuma kũrĩ mũmbunge wa kaunti Betty Maina. Nĩ mũkwenda he thukuru ĩno itangi rĩa maĩ, ciana cikorwo ciĩna itangi rĩa maĩ. Niĩ nderire gavana o wathondeka kanathari kana thukuru na niĩ ta maitũ ngaingĩrĩria ciana icio gatangi. Koguo MCA nĩ ũgakorwo na itangi rĩu by Monday. Ũkorwo na itangi kĩ? Nĩ kwaranĩra cifo nigetha tũgĩe na mũcemanio haha na aciari nigetha ciana iria ciathire punda miria na muoyo iria ciathiĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kĩrathi coke handũ harĩkũ haha. Ũguo ihinda rĩtarĩ haraihu maybe kiumia gĩkĩ kana kĩu kĩngĩ nĩ ngũmwĩta mũcemanio tũke haha nigetha tũhingũre kĩrathi ciana ciambie gũthomera haha. Tũkĩingĩra term 2 ciana ciambie gwĩka atĩa? Ũguo nĩ ngũtangathĩra cifo. Mĩako ĩno ya irathi cia nathari ĩratwarithio na mbere wadi-inĩ ciothe 35. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mweri ũmwe tu thutha wa mũnini wa president Rigathi Gachagua gwathana njohi njũru na ndawa cia kũrebia cihũranwo nacio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, atongoria marahũthĩra njĩra itiganĩte gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Rungu rwa mũbango ũrĩa mareta rũciũ rwega, atongoria mwena wa Kieni maugĩte macagũrĩte gũtabanagia igomano cia kwarĩria andũ ethĩ nĩguo gũthara rũciũ rwao. Mũthoni wa Mbũrũ nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa secondary wa Munyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, atongoria a kanitha, arunao a ũteti oro hamwe na anyiti itemi matiganĩte macokanĩrĩirie andũ ethĩ kuma wadi cia Thĩgũ, Kabaru na Endarasha muoroto ũrĩ kumarĩria na oho kumathomithia ũgwati ũrĩa ũmang'etheire kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi thumu. Tumacokanĩrĩirie nĩgetha tũmateithie maũndũ merĩ. Wa mbere tũmahe motari ta aciari, wa kerĩ tumonithie ũgwati ũrĩa ũrĩ ho mbere yao nĩ ũndũ wa njohi cia ibango ici cirahoraga anake, tumonithie mĩtino ĩrĩa ĩngĩmakora nĩ ũndũ wa bangi na indo iria ingĩ ta icio. Twatũra tũkũrĩte tũkĩragwo nĩ ithuĩ atongoria rũciũ nĩruo rũrũ tũrĩ na nĩruo tũrageria gũ-shape up rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ, at the same time tũkĩgeragia kũmathomithia bata wa kũ-invest kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo, tondũ kaingĩ
wathikiriria ayuthi aingi marauga ni twarikirie cukuru no gutire mawira no turageria kumanyitithania nigetha ona tuhote guthondeka ikundi iria magwiteithia na magwikuriria thiini wacio. Andu ethe magathiriria mubango uyu makiranira kuhunjia ndumiriri ino kuri ayuthi othe maturaini mao. Nitukenete ni programu ino Ogodo uyu ni no twende uthi na mbere tondu ni turamenya ati tungiaga gukorwo na andu aria magutwariria aingi ni moraga tondu ni moraga ni nginya kwaga gutarwo makora ringi ni kuona ciaria kana arata magika maundu ta macio no riu riria turona andu maroka gutwariria turateithika na ni turukumenya tuguthi kunene nginya andu anakada ni mokiri na tutire twamona koguo matwariria na maundu maingi muno especially kuhusiana na drugs iria cikoretwo itura-ini riri na maundu maria mothe marathi na mbere itura-ini riri na twabundithio ma effects of drugs and everything koguo andu aria meguku na ciana iria ciguku especially iria mari cire thiini wa drugs ri ni cikumenya riu why they should not do the drugs. Oho atongoria ni moretie thirikari na anyiti itemi matiganite matura-ini matabanie mubango ota uyu icigo-ini itiganite makiuga unyui wa njohi no uhuranwo naguo na njira ya kwariria andu ethi. Iria twanjia forum ta ici ni turahota ku engage youth nyingi na magakorwo matireteaniria gukorwo mari kuria idle magoka makanyitana forum ini ta ici riria tweka youth tu makorwo mari busy then they are able to fight magakorwo makiuma njohi-ini na unyui-ini wa bangi na kuria mira na maundu macio mangi mothe. No turie ona thirikari ituteithiririe ta rucio rwega kunyitirira ciana ici tondu ciana ici cingirugama bururi witu ni ukurugama bururi witu ni uguikara wega ni gukwaga waganu ni gukwaga ukora muingi. Thutha wa munini wa president gucemania na MCA agicigo gia gatagate kiumia kihituku na kumahinyiriria onao manyite itemi bara-ini ya kuhukia njohi mitaratara ta ino ya kwariria andu ethe ni yonekanite igitabanio matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyeri. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muthoni wa Mburu. Gucokereria gwa kuhuthirwo kwa maratathi ma menyore nikuo gutumite giko kiongerereke matura-ini na guthingika kwa mitaro ya mai county-ini ya Kiambu. Agitongoria mihango ya gutheria tauni ya Kikuyu Governor Kimani wa Matangi augete ati mihango ya gukinyaniria utheru Kiambu no ihuthahuthite uhuthiri wa maratathi maya ungiteanirio. Agitongoria mihango ya gutheria tauni ya Kikuyu Governor wa Kiambu Kimani wa Matangi augite ni uigiririki wa atongoria a matura kuiga matura mao mari matheru niguo kuguciriria aigithia ya gukua mai ma maria na mambura na maria moima manyumba-ini. Ihinda riri hena bata muno muhakikisha ati gutire handu drainage ro na mwehiganite kana ina tiri kana ina maratathi kana itaratwara mai kuria magiriire na to riu hindi ciothe thiini wa kaunti itu ya Kiambu na muno guku Kikuyu. Gucokereria gwa kuhuthirwo kwa maratathi ma minyore kurerikana ni kuo gucungirire mitaro ya gutora mai ma mbura ithingike undu umwe na utei wa diaper na tauro cia utheru na njira itari na kihariro. Aria hihi mekaga nimo magirirwo ni kurorwo moneke kana ni mo maingi kana ni mo manyinyi guciari koguo ni meko balance maundu mau mothe na mamenye maria togwa gweta auga no kugie turatathi no turatathi tu hindi akarekio gakadiki na ihenya kana gagathira tiri-ini as opposed gukira karatathi karia ka nylon kama tamuno ona gangithikwo gatingithira ona kangigwatwo ni mwakuonania maundu mau ni meguka namo na ni njira njega na ni ho gwenda kuga ni hanyitanirwo andu aria maraina mawatho macio magute indo kana takataka uria gutagiriire ni mekuerwo makinya marumu ni tondu environment itu ena giko ni undu wa andu amwe gukorwo matari na wigiririki wa pampas no twende uhoro wa pampas uthire tondu kindu giki ni giko kiuru muno makiria uria kirateo gukona mai na no kuciana irathakira ni giko kiuru tari kiega. Aigithia aria marakama nyumba ma wira mathitwo makorwo na mubango wa uria mariteaga mai mao magiko niguo kuhuthiria aruti wira a thirikari ya county guthingura miberethi iria ihuthikaga. Mahe kiosks uria wakite to ni mahetwo ni thirikari iyo waka modern kiosk o mundu uria wi hau oe arihage county rent na ahure biashara yake. Maundu mau mothe na gathio yothe ihatagwo ni kigwe karehwo mitaro-ini ino na yacoka yathia agikorwo guitirira kuri andu maraikara matura-ini kuria thogoto guku ngurumo ici ciena guku murimu wambiriria kuu ona angikorwo we urateire we guku iguru murimu gucoka guku ri ukuri uri
umuthi uyu wa gutheria uigitwo keheri-ini ni gavana wa Matangi kuria aruti wira a thirikari ya county manyitanagira kuhata guthingura na gutheria matura nania niku hena unyitaniri munene muno no horo uyu rathie thiini wa Kiambu yothe okundu kwina waziri urugamireire na andu amekaga ati kuguo horo uyu ni urathi wega na warora wiragwo ungikenda kuona horo ni urathi wega urore ciana iria ihaha ni ciana nyinyi onokorwo ni marahata physically ni marathoma ati maratathi matiagĩrĩirwo ni guteo ovyo ni kuonania he undu urarutwo handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa King. Catherine Wagoi na Kevin Magak amayukĩtie ũhotani wa nyoko na nyarari cia kaunti ya Nyandarua gĩtarĩro kĩrĩa kĩratirihirwo ũtukũ wa ira. Obadia Bogwa na Damaris Wangari nao mayukĩtie ũhotani makĩrũgamĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti gũtuĩka barothi a rũhonge rwa ũgendi. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Ici nĩ mbĩtĩka igucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ahũranĩri meikĩtie kĩharo gwetha tigiti na mweke wa kũrirũkia bendera ya nyarari na nyoko ya kaunti ya Nyandarua. Andũ marĩ na mawathe onao matitigĩtwo na thutha kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhumbĩtwo riri nĩ gavana Kĩarie Badilisha, maabitha a thirikari na kĩrĩndĩ kĩnene. I am also marveled at the way you understand the meaning of tourism, the way you understand Nyandarua, and the way you understand what you can do given opportunity. Muthiaini Kevin Magok na Catherine Wagoi nĩo mekũrirũkia bendera ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kũringana na ahotani aya, mbĩtĩka ici itirarĩ hũthũ ũguo, na ũguo ũhotani ũyũ nĩ ũndũ mataratanyĩte. Kiuma na competition, but nĩngeririe ndang'eng'ana na ngĩndona na nginya ndashinda. Ndaigua ngenete na ngona Ngai ndatiganagĩria mũndũ. Nimefurahi leo kushiriki katika tamasha hili na kuwa mshindi. Ingawa I was a little bit nervous at the beginning, but with time I grew in confidence. Nikaendelea hadi nikashinda. Gavana Badilisha na munini wake Mwangi wa Mathara ni magathiririe mbĩtĩka ici makĩria nĩ gũkuruhania andũ arĩa marĩ na mawathe makiuga nĩo mahete mweke wa kuonania onao marĩ na ũhoti o ta andũ arĩa angĩ. Can you imagine fellows with disability at today wameshaini hapa. Nani alikuwa amesema ati watu hawawezi kuonyesha talent yao? Thank you very much for coming up with that idea. Watu ndio wanaekagwa pale pembeni ati sasa kazi yao ni kuonwa tu. But today they have performed before us. That challenge, disability is not inability. Githumu yake mwana haha ni kuga ati mwana ono gikono mwana wina thina mwiri geria kumuonia ati onake ni agire gukorwo akĩigua ni mwana wina bata na nikio mwana turehete ciana icio aithwe ta Nyandarua. Undu uria ingĩenda kuga ni gucokia ngatho ni Badilisha ni guturehera macindano maya guku Nyandarua tukahota ithuĩ tweta andũ a disability kũgĩa na ũhoti ũcio wa kwĩigua na ithuĩ tũrĩ andũ mena hoti ona ithuĩ, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ arĩa mena disability tani wathe ti kwĩremwo. Ahotani a mbĩtĩka ici meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti na makĩria rũhonge rwa ũgendi na gũtuĩka barothi a andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyanĩria cioneki ciao. Ngĩribotera Inoro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia Chapadimba gũcokerwo thutha wa kũrũgamio nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kenyans are winning big on shopbaki.com.
Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Na tuthie mwekwe mwenginya iharo-ini citu thutha wa kurugamio ni mututhuko wa COVID-19 mwaka-ini wa 2020 mbĩtĩka cia Chapadimba na Safaricom ikereka-ini ria kana nĩ irugũrĩtio kĩharo-ini gĩa Kamtoyo gũkũ Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte atĩ ahotani a mbĩtĩka ici mwena wa arũme na airĩtu magaikia mondo ciringi mirioni 20. Mbĩtĩka ici cirugũrĩtio kana cirugũrĩtio iheo cia mwanya cia athaki a mũbira matũũra-inĩ na arĩ nĩ hamwe na Benson Omara ũrĩa ũrathakĩra timu ya Gor Mahia na Gentrix Chikangwa wa Harambee Stars. We are committing 400 million shillings to support the event. We are looking forward to giving young footballers a platform to be seen and selected from the grassroots to the local and even international football clubs. And we are also picking the best players who will take part in our under 18 and under 20 as part of Chapadimba. So this is a real dream. So we have Dandora Stadium that I want Sakaja to complete. Tunataka aweke TAF huko Kihumbuini, huko Westlands, aweke Githurai 44 kiwanja yao TAF, aweke City Stadium TAF, so that to relieve pressure kwa hizi viwanja ambazo tuko nazo. Timu ya mufira wa rugby ya thukuru wa airetu wa Kaya Tiwi nĩrebetwo gũtetera ũhotani wayo wa maita 5 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũrũndwo nĩ Butere na point 51 kwa 41 mbĩtĩka-inĩ ya finals. Airetu a Our Lady of Mercy marekirie marĩ namba 3. Mwena wa imwana Leisa Hill ĩteteire ũhotani wayo rita rĩa kenda thutha wa kũhũra Dagoretti point 59 52 nao arutwo a Dr. Agri marekia marĩ namba 3. We played for long with Tigoi. They have been beating us, but today I'm happy. We've beaten them in the finals. We met them at the preliminaries. They beat us by 6 points, but today I thank God we beat them by 10 points. They have been our arch rivals. When we came for this championship, we were prepared to lift this trophy. I don't even know what to say right now. That was one hell of a game. It was a tough game. Dagoretti gave us our run for our money. It wasn't easy. They came out fighting, and they were resilient until the final whistle. They kept our hearts running. New, in fact, we are very new in the tournament. For our first time to come for 15th. Ever again, we have never been in this occasion again. And I thought even the boys were telling me maybe these guys are heavy and we need to put our shoulders on. And it was a heavy duty. Timu ya mufira wa maguru ya Ulinzi nĩtonyete mbĩtĩka-inĩ cia finals kĩa kĩhĩtahĩtano kĩa Mozabet thutha wa kũhota Sofapaka mĩkwanjũ-inĩ ya penalty. Timu ici cigananĩirie hinya ihinda-inĩ rĩa ndagĩka ya 90 wa bao 1-1 mbĩtĩka-inĩ ĩngĩ rĩthakirwo kĩharo-inĩ o gĩkĩ. Timu ya Tusker ĩhũrire KCB bao 2-0. Cheza kwake gofu mpya na ugeuzo upande pili Michael Dor kule nafasi kwenda kuandikisha goli hapa. David Odoyo anawatanguliza na mvinyo Tusker FC. Douglas is a joke. Anawanyanyua kwa mara nyingine tena mashabiki wa Tusker kufunga goli michuano hii Mozambique Cup kwa upande wa Tusker 2-2. Alikuwa na nafasi ya kuweza kutoa mpira ule lakini akajaribu kumchenga Humphrey Mieno.
na mwerekeri witũ Kevin Kamau hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inoro TV rĩu tũthiĩ mwekwe mwe nginya kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ gĩa Chemsha Bongo itũ yuma kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno kĩũria ritarĩ itangĩ imagine Jabi mama mũndũ aciari merutĩire magatwara thukuru magathomithia mwana makĩima kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũthome ndũngĩhota gũthikĩrĩria thĩinĩ wa kĩũria gĩkĩ nĩ harĩ mawatho Jabi nĩ ngũmũtunyĩte thimũ yake nĩgetha ndakahota kũrora ndakerwo nĩ andũ nayo tablet itu yuma haha kĩũria kiuma ndutige kĩũria kiuma gĩkĩ he meri yakuĩte andũ 500 mũthuri na mũtumia marĩ couples na magĩthiĩ meri ĩgĩkinya o harĩa gatagata-inĩ handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩathire kũmateithĩra makinya harĩa gatagata-inĩ meri ĩno ĩkĩanjia kũrikĩra na ĩgĩthiĩ gũtirĩ kevukira gutire mũndũ wahonokirio na imagine not a single person wakuire thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook mũndũ gwĩtwo Kongo Smart yanjĩra atĩrĩ kana yarĩ meri ya mĩhang'o ona nĩtaguo ndĩrona aya Kevin nĩ andũmĩra message na he aja yake koguo ndiramenya aja ya Kevin na Kevin nĩ anyitĩte na Kevin ndũkarie tondũ Jabi nĩ arakũigua Joki aja yaku nĩkĩ nwanyita waheo aja nĩ Joki akwĩra atĩrĩrĩ kewenda kũrora ũrore Leke ndanyita no tuwe wacokire reke njĩre mwerekere weto nĩ kũiyĩra matinda mũkenyarira gũkũ na kĩũria kĩu kenya thome anja cia andũ reke ndĩmacokerie wega tondũ rĩrĩ kamũira gũthoma anja ciene Jabi ngwenda gũthikĩrĩria wega atĩ meri ĩyo rĩrĩa yathire ĩkĩingĩra maĩ-inĩ yakuĩte couples and not a single person wakuire tondũ othe marĩ couples there were no singles mũndũ mũthomu hatiarĩ singles thĩinĩ wa meri marĩ couples marĩ 500 na gũtirĩ mũndũ ahonokire koguo othe nĩ makuire so na gũtirĩ mũndũ wakuire not a single person na nĩkĩo ngũthagĩra gĩthũngũ not a single person who died gũtiarĩ na mũndũ warĩ single